Unduire wa Mugikuyu uthiete na mbere na gutiganirio uria njiarwa ciroka. No gikundi kimwe kia Nyakinyua wa Njerere Kangima nikinyitanite na kwambika kuinaga nyimbo cia unduire wa Mugikuyu mubango-ini wa guthara unduire ndugathinikane na riria mekuina ndungimetigithia. Mihumbire yao ni miiganu gukwira ni maretira unduire wao na riria meguthie igongona no nginya mundu akarora murunawe kana matonyo na hangi ni cikarite wega. Gikuyu gitu ni turenda gugicokia nigetha tutuike andu a kunyitia tondu na ndurire iria ingi turona irahuthira Gikuyu kiao okorwo ni mikirire ya nguo Gikuyu andu acio angi ndurire icio ingi ona angikira thuti ona thie bunge ari ona cuka wake ni tuonaga uguo Mathai akoragwo na cuka katiguo atumia ni akoragwo na cuka wake uguo ni kuonania unduire wake ndendaga gwika atia gutiga Mumathai ari na mutirima. Ona mirire yao maratariria mekirire muno irio cia unduire iria aingi ao matiganiirie makiuga Mugikuyu ndanyitagwo ni mirimu miingi ni kuria irio cire na hinya. Twariaga okorwo ni ikwa nduma ingi ciari kuo nginya cietagwo cia Gikuyu ciari na rwagatharu ingi muno nayo na rwagatharu ni ndawa ni gukoragwo na ithuri turukaga nduma ni turi nduma cietagwo cia Kigoi ni turi nduma icio cietagwo cia Ngirigaca ngwaci icio turukaga tukaria ni cia bata muno thiini wa mwiri itu ni tondu na mahindi ni makugia na hinya na gugakorwo ati ni twariaga irio cia mukimo ciari cia noe cia kimagwo wega muno ni ya maitu na magekira nyeni cia kahurura na irio icio waria no guthithina wathithinago na tari kwina heho. Na kuona kaunti ya Murang'a nikuo kihumo gia Gikuyu na Mumbi marauga thirikari ibatie thondeke kundu handu marithiaga kurutirwo kirira na makaria irio cia unduire makiuga gwika uu no kuhingure nginya mieke ya mawira. Atongoria itu matunyitirire ni tondu undu uyu no tuunyitanire turi ithuothe nigetha tuhote kuutambia kundu guothe tuoya ati kamwaki kanini niko gakagia mwaki munene no gatuika wa kuoneka kugie mikawa ya tourists no tukene na tuteithike tondu ona ciana citu hau ni cikuona mawira na ona ithuĩ ni turihotaga kuruga irio cia unduire tugoka tukenderia atarii acio na ithuĩ tukagunĩka ona tukaguna ciana citu na nigetha ciana citu ikure tuthie na mbere na kwendereza kana gutambia kasha na nigetha ndigatuike ya guthirikirwo uguo. Ngiribotera Inooro TV kuma wa Njerere Kangima kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tuonanagia kwa Inooro.